Uteti wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja rĩu ũrĩ kĩgeri-inĩ kĩnene thutha wa kanjũ ya ngwatanĩro ĩno kuga nĩ kũiguithia ahũranĩri a iturwa ngũrani arĩa marang'ethanĩra makĩenda gĩturwa kĩmwe maheane kanya, na ndeto ĩno ĩronekana kwaga kwamũkĩrwo wega nĩ ateti matiganĩte. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwa mũhiano kũrĩ na ngucanio ya nũ gatagatĩ ga Senator Charles Kĩbirũ wa Jubilee na Mũrĩithi Kagai wa NARC Kenya kũrũgamĩrĩra Azimio kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana. Ũteti gũkũ kĩoya mwerekera wa atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩatigĩire NARC Kenya gĩturwa kĩa mũnini wa Raila Odinga, na ũguo Kĩbirũ nĩwe ũbatiĩ nĩ gũtigĩrwo kanya ga kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ. Jubilee ĩrĩ mbere mũno na gĩtĩ kĩa gavana, na no njũrie NARC Kenya harĩa mũrĩ ahũranĩri a gĩtĩ kĩa gavana NARC Kenya, Mũrĩithi wa Kagai na mũnini wake ũcio marahũranĩra, mũrĩ andũ tũhete gĩtĩo mũno na nĩ mũrĩ andũ tũkũmũria mũke tũrutanĩrie wĩra. Water Users Association nĩ metĩkanĩria atĩ gavana wao nĩ ũrĩa aratigĩirwo gĩtĩ nĩ Martha Karũa, na nĩwe niĩ Mũrĩithi wa Kagai tũna mũnini wakwa wokirire Wanjirũ. Tũngĩrora binya ũrĩa wĩna thĩinĩ wa NARC Kenya na ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jubilee, Jubilee nĩyo kĩama kĩrĩa kĩna binya, na koguo na gũtirĩ negotiations cia mũthemba tũngĩigua nĩ tũrathi kwarĩrĩria. Kĩhĩtahĩtano kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gatagatĩ ga Kabando wa NARC Kenya na Priscilla Nyokabi wa Jubilee nĩ kĩngĩ kĩronekana gũkorwo kĩaya kũrehe mũgucanio mũnene wa nũ ũbatiĩ nĩ kũheo kanya, nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado Gavana Joseph Ole Lenku wa ODM na mũng'etheri wake David Nkedienye wa Jubilee nĩ makũiga Azimio gĩthimi-inĩ kĩnene kĩa nũ mwagĩrĩru mũno kũng'ethanĩra na Kenya Kwanza. Wala wanakuambia wachie mwenzako, hawajui labda ulikuwa umejiuzuru kwa kazi yako, hawajui umetoa ahadi zipi kwa wafuasi wako na watu wako wa familia na marafiki zako, kwamba nikiingia huko hii na hili litafanyika. Ngwatanĩro ĩno nĩ heanĩte mũrũgamo wa atĩ wona yamũkĩra riboti ya kuonania hinya wa ahũranĩri matiganĩte nĩ nginyagia gũkũgĩa na gũcunga werũ arĩa magakorwo irebe-inĩ, no kĩũria nĩ kana itua rĩrĩ nĩ rĩkũiga hatĩka-inĩ kura cia Raila Odinga gĩturwa-inĩ kĩa president. Wafuasi wa Nkedienye kwa mfano, kama ameambiwa amwachie Ole Lenku, wanaanza kusema kana hivyo mfuasi kaeni na hiyo Azimio yenu, wakampigia UDA kura kwa kiasi fulani, sio wote, kwa kiasi fulani. Lakini huwa mara nyingi kwa sababu bado kuna muda wa kutosha, watu wa hiyo hasira na hamaki zinaenda chini. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩguo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩtanyĩtwo gũcabithia ngathĩti-inĩ ya thirikari marĩtwa marĩa magakorwo irebe-inĩ, na ũguo nĩ kuga atĩ Azimio nĩ nginyagia mehĩke kũheana marĩtwa marĩa magakorwo maratathi-inĩ ma ũikia wa kura. Bila shaka kusema kwamba tuwazuie wagombea fulani wasigombee viti kwa sababu ni watu wa mlengo mmoja au muungano mmoja, kuna shida yake, manake ina changamoto. Ni nani ataachia mwingine kwa misingi gani? Bũrũri ũratara thikũ 41 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio, na nĩ gwetereirwo kuona kana itua rĩrĩ rĩa Azimio nĩ rĩgũcũngĩrĩria gĩthingithia gĩa kĩũteti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.